Rĩrĩ arĩ thikũ-inĩ yake ya 19 mĩario-inĩ na Akenya kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Icera rĩa atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kuma kaunti-inĩ ya Narok mũciĩ gwake wa Munyoro wetano nĩrĩo rĩrurumũrĩte o rĩngĩ ndereti ĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda ya Kedong na Kĩbikũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio kwa ihinda iraya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩoya mweke ũcio o rĩngĩ kuorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa aragweta gũkorwo arĩ thutha wa ngucanio cia mĩgũnda ĩyo itathiraga, gĩtũmi kĩrĩa arauga nĩkĩo kĩremithĩtie thirikari yake kũnina ũthũ mĩgũnda-inĩ ĩyo. Pahali Wamasai wako wanasema hapo ndio itakuwa industrial park. Ametoa Wamasai, anataka kuwatoa awapeleke huko milimani, ati eka 6,000 pahali iko mawe na pahali iko ile mitaro kubwa maji inapitia, huwezi lima hiyo eka 6,000 kwa mlimani, kusikue Masai hata moja ataenda huko. Akĩranĩra gũtigĩra ngucanio icio nĩ ciatuithanio ũndũ wa mbere angĩgathukĩrwo ũtongoria wa bũrũri mwaka twerekeire. Gachagua no anyũrũrĩtie president nĩ kĩrĩa arauga atuĩte mĩnyamarĩko ya arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo gĩtumĩro kĩa ũteti wa ũkabi-inĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu ngucanio icio gũkinyio mũthia. Hata njaa ya mwaka moja inamalizwa na sahani moja, kwani kungoja mwezi 12 ni muda mrefu? Si mumengoja hii miaka yote? Si tunafukuza Kasongo tuchukue serikali? So msisonge, mketi pahali mko, na mtu asitoe wa Masai hapo, mukae hapo na msitoke. Ihinda-inĩ o rĩu no eranĩire kĩama kĩa DCP gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa gĩcigo mbunge kĩa Olkalau, ona thengia wa kĩrĩa aragweta arĩ mageria ma thirikari kũhumba mũingĩ wa kũu maitho na tabarĩra cia ũthii wa na mbere itarahwa. Sasa pale lugha ni moja. Huyu Ruto tulimchagua 2022, hakupatia sisi chochote, nafasi imepatikana arudishe mko. Sasa ile pesa ya Ruto inatumika pale ni deni ya 2020, lakini wanasema kura ya tariki 16 ng'o. Na mimi nakwambia hiyo Wakikuyu wacheze na hawa hawa, Ruto atashangaa ikitangazwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.